Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo. Thaburi 101 igatwira atiriri, anirirai Jehova na gikeno inyue andu othe a thi. Na riu tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai nicokereirie na wathi mweru o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Nyitanagira na ithue tugithathaia, tukihoya na roho makiria, tukigayana kiugo kia Ngai mutura moyo. Giaga giathi nanie Joy Ndung'u o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rucini. Rathimo ni Ngai, reke twirigane. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No riri thu ciakwa nĩ ikũrakara mũno na cikare ta igũrũkĩte, no itikũnyona, itikũnyita, tondũ ũrĩa ũnjĩtĩte nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No rĩrĩ thu ciakwa nĩ ikũrakara mũno, cietereire ngue thire, cikona Ngai no matukũ aranyongerera, tondũ nĩ Ngai njĩtĩkĩtie. Nĩ ikũrakara mũno ona cikare ta igũrũkĩte, tondũ wendi wao ndũgũkinyanĩra, nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ahoia mĩhianano nĩ mekũrakara mũno, afarisai nĩ mekũrakara mũno, andĩki marũa nĩ mekũrakara mũno, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Nĩ mekũgũrũka tondũ roho wa ũgũrũki nĩ wa ndaimono ciao, tondũ Ngai wakwa anyonete ndĩrĩ o harĩa ndĩ, akanjĩra ndũgame o hau ndĩ, o hau no ho ekũndathimĩra, o hau no ho ekũhoneria, o hau no ho ekũndirikanĩra, tondũ Ngai wakwa nĩ Ngai, tondũ Ngai wakwa nĩ arĩ ũhoti, tondũ Ngai wakwa nĩ arĩ hinya mũingĩ. No rĩrĩ kĩhumo gĩakwa nĩ gĩkũrakara mũno na gĩikare ta kĩgũrũkĩte. Nĩ megũcaria mũhonokia no matiĩmuona, ona niĩ matiĩnyona, tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu niĩ ndikuonekana nĩ afarisai
ona maikara macũthĩrĩirie matigũtaũkwo ona matiĩmenya ũrĩa kĩama ngũringĩrwo no kuona mekuona mũndũ mũrathime no kuona mekuona mũndũ wĩ muoyo no kuona mekuona mũndũ mũhonu nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ Ngai. Ona Farisai marakara matiagiririe guoko gũkũ gũtambũrũke, matiagiririe guoko gũkũ gũtambũrũke. Nĩguo matiagiririe guoko gũkũ gũtambũrũke. Ona Farisai marakara matikũgiria mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke hekarũ ya Ngai, na matiĩgirie ndungatĩre Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, matiĩgirie nyamũkĩre kĩama kĩrĩa gĩ gĩakwa, tondũ Jesũ okire nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Ngai ndũria muoyo. Jesũ akĩmoria atĩrĩ, kwĩna rũtha gwĩkaga wega mũthenya wa Thabatũ kana gwĩkaga ũũru? Ngai hotithia gwĩkaga wega mũtheri mahinda-inĩ marĩ mothe. Hotithia gwĩkaga wega mahinda marĩ mothe, no ti mĩthenya ya ciathĩ na mahinda. Ndĩrĩkaga wega mahinda marĩ mothe, ndĩrĩgũteithagia mahinda marĩ mothe, no ti ithaa rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ. Ndĩgũteithagia mathaa mothe. He rũtha njĩkage o wega mũtheri, he rũtha ndũrie ngoro ĩno yakwa muoyo, he rũtha ndũrie kĩrĩa ũnengerete muoyo, he rũtha ndũrie arĩa tũciaranĩirwo nao muoyo, he rũtha ndũrie arĩa tũnyitanagĩra nao muoyo. Njĩkage o wega mũtheri, ndeithia gũtũria muoyo, ndeithia ndikae kũnina kĩrĩa wamũrĩte na kĩrĩa ũthurĩte. Ngai ndeithia ndikae kũnina iheo iria ũthundũrĩte. Ndeithia ndikae kũnina, ndeithia ndũrie muoyo, ndeithia ndũrie muoyo, ndeithia nyitĩrĩre kĩrĩa Ngai witũ wamũrĩte. Jesũ akĩmera ngũmũria atĩrĩ, kwĩna rũtha gwĩkaga wega mũthenya wa Thabatũ kana gwĩkaga ũũru, kana gũtũria muoyo kana kũninana? Niĩ ndikũrigĩrĩria arĩa mohetwo, ndikũrigĩrĩria mohorwo, ndikũrigĩrĩria mahonio. Reke ndũrie muoyo. Ngai eherie roho wa kũninana thĩinĩ wakwa, eherie roho wa kũhukia iheo thĩinĩ wakwa, eherie roho wa kũhukia iheo thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndiĩgirĩrĩrie iheo cia Ngai irute wĩra, na ũndeithie na ũhotithie ndikagirĩrĩrie ũtungata waku ũtungatwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndatua matua ma gũtũria muoyo na ma kwaga kũninana. Ngai hotithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare,
wikare thĩ ũhumburie kĩrĩkanĩro gĩaku namba 11 ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ na nĩ chapter cigana. Bwana asifiwe sana. Namba 11. Twakinya hau nĩ ibuku rĩrĩkũ? Kĩambĩrĩria 7. Nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai witũ na kiugo gĩake, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩtĩkia na kũhoya Ngai nĩgetha Ngai eke ũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maandĩko tũĩ, nĩ maandĩko ũĩ, na maandĩko maya tũtithomaga to mũtithomeirwo kana mũtimoĩ, na tũtithomaga ma kũmakia andũ, tũthomaga to nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩtithiraga fashion. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩ? Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩ? Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 7 na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana kũrĩ ũrĩa tũkwĩbanga tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai, tondũ hĩndĩ ya mahoya nĩ hĩndĩ ya kĩ? Hĩndĩ ya mahoya nĩ hĩndĩ ya kĩ? Ya mahoya. Biacara ingĩ nĩ cigagwo thĩ, maũndũ mangĩ nĩ maigagwo kando, tondũ kwĩ ihinda andũ mabatiĩ gũtaũkwo. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Jeremia aririe akĩgerekania andũ a Ngai na nyoni, akiuga thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ na mũrwaru nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na nĩkĩo ndakwĩra tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ wega gũtaũkwo. Twĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 7, twambĩrĩrie oro hau 1. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we mwene. Toiga ũguo, tonya we mwene. Uga na hinya. Uga na hinya. Na nyũmba yaku yothe. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Kĩrĩa Ngai witũ arenda nĩwe. We nĩwe ũrendwo ũtonye thĩinĩ wa hema. We nĩwe ũthurĩtwo ũtonye thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Tonya we mwene na nyũmba yaku yothe thabina thĩinĩ. Nĩ ũndũ we nĩwe nyonete wĩ mũthingu harĩ niĩ rũciaro-inĩ rũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ woneka arĩ we mũthingu rũciaro-inĩ rũrũ. Na rĩkorwo Ngai atũiguĩrĩra tha na twĩtĩkĩrie tũtonye thĩinĩ wa hema-inĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rũciaro-inĩ rũrũ ruogomu rũtũrĩku, rũciaro rũtaiguaga, rũciaro rwetirwo nĩ Johana rũciaro rwa nyoka, rũciaro rwa nduĩra, tuonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai, tuonekana thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya Ngai, tuonekana thĩinĩ wa thabina-inĩ ĩno ya Ngai. Ngai agĩconfirm mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, we nĩwe nyonete, rika-inĩ rĩaku nĩwe thurĩte, rika-inĩ rĩaku nĩwe nyamũrĩte, rũciaro-inĩ rwaku nĩwe thurĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jehova akĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we, tonya, tonya. Ritho rĩa Ngai
rirogukorerera uthingu-ini. Ritho ria Ngai rirogukinyirira ugika wega. Ritho ria Ngai rirokuona uri utungata-ini wa Ngai. Ritho ria Ngai rirokuona na rigu-confirm we niwe nyonete na we niwe thurite na we niwe nyamurite. Mwathani arogocwo. Ritho ria Ngai rirokuona. Ritho ria Ngai rirogukũrana gatagati-ini ka ruciaro-ini ruria ciaritwo thiini waruo, gatagati-ini ka rika-ini riria wi thiini wario, gatagati-ini ka arata-ini aku. Ritho ria Ngai rirogukũrana. Ritho ria Ngai rigikũrana Nuhu rikimwira Nuhu, nie niwe nyonete, nie niwe nyonete. Bwana asifiwe sana. Na rikorwo gatagati-ini kana kia amaituguo na iritu amaituguo, ritho ria Ngai ria kuona. Na rikorwo gatagati-ini ka andu aria murutaga wira nao, ritho ria Ngai no rikuone. Na rikorwo gatagati-ini ga itura, ritho ria Ngai no rikuone. Mwathani arogocwo. Ritho ria Ngai rikiona Nuhu gatagati-ini ka andu aingi. Na rionire Nuhu hindi iriku? Hindi ya ruo, hindi ya kieha, hindi ya maithori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutikuga amen. Haleluya. Ritho ria Ngai rirokuona. Ritho ria Ngai rirogucuthiriria. Ritho ria Ngai rirogukũrana gatagati-ini ka andu aingi. Ritho ria Ngai, Bwana asifiwe sana. Ona mwaki ungiuma na iguru uke, rirokuona na riguthare mwaki-ini ucio. Ona muiyuro ungiiyura thi yothe, ritho ria Ngai rirokuona. Ririkana korona irari kuo negetiga andu aingi na irema na maundu matiganite, na ngimwira thi ni yacenjia na ndigucoka uria yatarie. Turiumaga kigeranio-ini giki tukaingira kigeranio-ini kingi. Mwathani arogocwo. No ndu ucio ngiutangatha muno. Mwathani arogocwo. No riri gutiramakania ta korwo ni wiyohithanitie na Ngai, na ritho ria Ngai nirigukuona muiyuro-ini ucio. Ritho ria Ngai nirigukuona mirimo-ini iyo. Ritho ria Ngai nirigukuona mathina-ini macio. Ritho ria Ngai nirigukuona ng'aragu-ini iyo. Nuhu akionwo ni Ngai muthiro-ini. Nuhu akionwo ni Ngai hatika-ini ya mbura nene, hatika-ini ya mai maingi. Ritho ria Ngai rikimuruthiriria. Na ritho ria Ngai ria kuruthiriria hatiri nganja no ukuhonoka. Na niwe uguthura aria kwenda kuhonoka nao. Ritho ria Ngai ria nduthiriria na ria nyona, ngwenda kuhonoka na inyuĩ thiini wa ritwa ria Jesu. Ngwenda kuhonoka na kigongona kia Ngai. Na Ngai angikorwo ni unjiguaga na ni uritha, ritho riaku ringinyona muthiro-ini, hatika-ini, ruo-ini, kieha-ini, ukihonokia ritho riaku rinyonete, urohonokeria thuri aya, urohonokeria atumia aya, urohonokeria nake na iritu na ciana nyinyi, tondu ritho riaku rianyona ni rianyona. Na kiria ngunyita na guoko, Jehova ndwitiga na thutha na gitietigwo ugwati-ini kana thina-ini. Mwathani arogocwo. Ritho ria Ngai ria kuona, Bwana asifiwe sana, nirigukuonia haria ukuingira, nirigukuonia ihonokero, nirigukuonia riuriro, nirigukuonia haria ukuhumuka. Ngai aroreka uhumuke hau uri, uhumuke kigongona-ini kia Ngai, uhumuke wega-ini wa Ngai, na uhumuke utugi-ini wa Ngai, ni tondu ni ritho ria Ngai rikwerekeire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa ibuku ria kiambiriria na twi thiini wa kiambiriria 7 kwambiriria 1. Nake Jehova akira Nuhu atiri, tonya we mwene na nyumba yaku yothe thabina thiini, ni undu we niwe nyonete wi muthingu hari nie ruciaro-ini ruru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Witikio-ini uyu na rikorwo tuoneka turi athingu, ni tuonekaga ta turi irimu muno, ni tuonekaga ta tuhotetwo muno. No witikio-ini uyu, urimu-ini uyu, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tuguikara urimu-ini, no Ngai witu ndeguka urimu-ini, eguka na atuhonokie. Bwana asifiwe sana.
egũka na atũhonokie na ndekuona ũrimũ witũ, ndekuona ũkunderu witũ wa meciria, ekuona andũ mamwendete na andũ mamwambararagia rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Na rĩrĩ, nyamũ o yothe ya mũthemba ũtarĩ mũgiro rĩ, wĩyoere mũgwanja mũgwanja, o njamba na nga yayo. Nacio nyamũ mĩthemba ĩrĩa ĩ mĩgiro rĩ, wĩyoere o mũthemba igĩrĩ, njamba na nga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kũrĩ andũ marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, andũ me mĩgiro, no Ngai ndekwaga kwĩyoera athuri kuo, Ngai ndekwaga kwĩyoera atumia kuo, Ngai ndekwaga kwĩyoera anake kuo. Airĩtu no mekuoywo kũu kũrĩ mĩgiro. Mwathani arogocwo. Airĩtu no mekuoywo, anake no mekuoywo, airĩtu no mekuonekana, atumia no mekuonekana, athuri no mekuonekana, no nĩ andũ tũĩ me mũgi. Ihinda rĩa kũhonokania rĩa Ngai nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa Ngai kwarahũra na ũhonokio-inĩ nĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nyamũ yothe ĩ mũgiro, Nuhu erirwo ndageke atĩa? Ndakae gwĩka atĩa? Oe ya njamba. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe wĩ mũgiro, eigua na emenya Ngai no ekũmũhono, Ngai no egwĩka atĩa? Arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, mũigue na mũnyite. Weigua. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, mweigua. Ona mũrĩ mũgiro, hema no mũhingũrĩirwo. Ona mũrĩ na thĩna mũingĩ, hema no njĩke atĩa? Hema no njĩke atĩa? Hema no hingũre. Na tũtirĩ na hinya wa kũhingĩrĩria andũ ũhonokio-inĩ. Tũtirĩ na hinya wa kuuga aya matikũingĩra, aya ti aitũ. Mwathani arogocwo. Atĩ aya nĩo aitũ. Nuhu akĩrwo nyamũ ciothe nginya iria irĩ mũgiro ũcihingũrĩre, ũcingĩrie thabina. Mwathani arogocwo. Na tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩhingũre mũrango. Mũndũ wothe wĩna mehia na wĩ mũgiro, ingĩra umbũre na uge Jesũ nĩ mwatha. Tondũ mwene hama no ekũhinga. Mathĩna ma thĩ matiĩthira, maruo ma thĩ matiĩthira. Mwathani arogocwo. Kĩeha na maithori gĩtigũthira. Na ndakwĩrire ndũkanambararie moko uge nĩ twahinga mbura ĩno, nĩ twarũgamia maũndũ maya matikanatũkore ori kana ugage cindwe. Na nĩ indo cia Ngai cia mbara cirute. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Naho ha ũhoro wa mĩthemba ya nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ rĩ, wĩyoere mũgwanja mũgwanja, o njamba na nga yayo. Wĩke ũguo nĩgetha mbeũ ciacio itũũrio muoyo gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo gũkũ thĩ guothe. Amen. Ngai amũrathime. Gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo rĩu nĩ hatigaire matukũ mũgwanja. Haha nĩho thĩna ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtigaire matukũ. Tũigana hinya. Nĩ hatigaire matukũ. Mbura ĩtaneka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ hatigaire matukũ. Mbura ĩtaneka atĩa? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ hatigaire matukũ mũgwanja itanoiria mbura thĩ yothe. Nĩ hatigaire matukũ mũgwanja itanarekereria kĩrĩa ndĩrenda kũrekereria. Mbura ti njuru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kuura. Na tũriumaga rebo-inĩ ĩno ya mathĩna, tũkaingĩra rebo-inĩ ĩno ĩngĩ. Tũriumaga rebo-inĩ ĩno, tũkaingĩra rebo-inĩ ĩno ya mathĩna. Tondũ tũgũikara tũkĩririkanagio nĩ Ngai atĩ nĩwe mwene hinya, nĩwe mwene ũhoti, nĩwe mwene maũndũ. Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Naho ha ũhoro wa mĩthemba ya nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ, wĩyoere mũgwanja mũgwanja,
o njamba na nga yayo wike uguo nigetha mbeu ciacio iturio muoyo guku thi ni gukorwo riu ni hatigaire matuko 7 itano iria mbura thi yothe ihinda ria matuko 40 muthenya ona utuku no riri kindu o giothe kina muoyo kiria ndombire ningakenina githire biu guku thi namo maundu maria mothe Nuhu athirwo ni Jehova eke noguo Mwathani arogocwo ke ngwire matuko no marathie mathaa no marathira mithenya no irathenga Bwana asifiwe sana na tutiramenya na tutirataukwo Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno ni ekugira kanitha Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai arahukai kanitha wa Ngai ukirai tondu no matuko manini matigarite kanitha uyu guke wioerwo ni mwene guo ni mahinda manyinyi matigarite thinwe kunjwo ta irua na maandiko moigaga ikorira ruhi-ini rwa Ngai Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana hindi no ya Nuhu ni ngwiciragia uria muthuri uyu erutanagiria kuhunjia kwariria andu no ria okagirirwo no ria nyururagio no ria rotagwo no ria aragirirwo Bwana asifiwe sana no kwaririrwo kwa Nuhu guthekererwo kwa Nuhu kuorotwo kwa Nuhu gutiagiririe athie na mbere na gwaka ki gutiagiririe athie na mbere na kuruta wi onawe ndugatigithirie Bwana asifiwe sana guthie na mbere na kuruta ndugatigithirie tondu ngienda kwendwo ni andu ngwataniro yaku na Ngai ni guthira ngwataniro yaku na Ngai ni guthenga no ngienda kwendwo ni Ngai ngwataniro yaku na andu nayo ni guthenga na mekuga ni wetei Bwana asifiwe sana mekuga ni wekiri atia rekei twarie mekuga ni wekiri atia na kaba gwitia ta uria muru itho itu Paulo atwirire ni tondu wa Mwathani gukira ni tondu wa maundu maria meguthira hatigaritie o hanini hatigaritie ihinda inyinyi na mahinda maya Bwana asifiwe sana ni ta ihinda riho ndaheagwo kirira ni athuri acia na hau kabere te kwi hindi ya kinyira gwituka ni ihinda ya mwihugo na hindi ya mwihugo ri mehugaga nginya aria marigane mehugaga nginya aria mekite atia Bwana asifiwe sana tamenya we niwe uthuritwo wi murugamiriri wa ngoro yaku rugamirira ngoro yaku rugamirira meciria maku tondu ni ihinda ria mwihugo muratigana na mundu rucini hwaini agacenjia Mwathani arogocwo uguo menyerera ngoro yaku to tu ihinda-ini ria gwithara ithu tutikuga tu ihinda-ini ria mwihugo igukaga hau example ithu tu ihinda-ini ria gwithara Mwathani arogocwo na andu matirenda kuigua uguo andu marenda kuigua andu makihoya Ngai ni twarugamia itu Ngai ni twarugamia mbura na mbura eno ithe yothe no andu matirenda kwirwo moime metha andu matirenda kwirwo matigane na mehia na mawaga Bwana asifiwe sana no nigetha tuoherwo ni Ngai na Ngai atwarane hamwe na ithui tukwambiriria haria kihumo Mwathani arogocwo waganu aingi hai turaria Sodomu nina turaria Sodomu umai mwithare mutiuke twithare thina niroka kono umai mwithare Mwathani arogocwo mureciria thi kunuhwo na migate na cabaci haleluya mureciria thi kunuhwo na jam na bluebird mureciria thi kunuhwo na fashion thi kunuhwo na indo cia Ngai thi ikunuhwo na indo iria Ngai aigite thito umai mwithare
waganu aingi hai turaria Sodomu. Umai mwithare Bwana asifiwe sana. Thidi kunuhwo na irio ciako. Haya. Thidi kunuhwo na fashion and design. Ironuhwo na mai. Unakiara. Uga mai. Heni. Marurume. Na goa. Na githingithia gia thi. Na haria gikwambiriria gitigũtigithĩria. Irogo mwathani arogoco. Bwana asifiwe sana. Haria gikwambiriria gitigwĩka atĩa? Haria gikwambiriria gitigwĩka atĩa? Tanyita gũtũ. Toiga matũ makwa ataigua. Haria indo ici cia Ngai cia mbara ikwarahũkĩra ciothe. Ngai ndetigithĩria. Mwathani arogocwo. No tondũ we nĩ ũthurĩtwo na ritho rĩa Jehova na rĩrakuona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Family yaku nĩ ĩrĩa ĩkũhonokio nĩ Ngai. Ciana ciaku nĩcio ikũhonokio. Tondũ Nuhu erirwo aingĩre thĩinĩ wa thabina nĩgetha Ngai amũhonokie. Na Nuhu akĩrwo athure andũ a nyũmba ya mũtungatĩri abatiĩ gũthura ũ? Kahũra atĩ ciana ciake ciothe. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Jesu akorirwo thunagogi-inĩ akĩhunjia. Andũ a Jesu a Juda na arĩa angĩ arĩa maciaranĩirwo nake na maciarirwo thutha wake nĩ metĩaga mũno. Na ona ndũngĩaga gwĩtĩa na mũndũ wĩ ngumo handũ. Rĩmwe nĩ maingĩrire thĩinĩ wa thunagogi magĩkora Jesu akĩrutana. Magĩtũma Asha harĩa mũrango-inĩ tathiĩre Mwathani atĩrĩrĩ. Iriwe ndagwa reke kĩhunjio kana eke atĩa? Sister ya ciake rĩ, sister yake ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũikaraga mũkuru kwa njenga rĩ. Kana ũrĩa ũikaraga runda rĩ. Na baba wao mũkũrũ rĩ, ũrĩa wĩ ngari rĩ, me harĩa nja mamwetere. Katigwo maandĩko moigaga. Mwathani arogocwo. Nake Asha rĩ, we ũngĩigua nĩ brother ya bishop yatũmana rĩ, ũgwĩka atĩa? Ndĩtigũthiĩ ihenya. Rĩrĩa Asha aiguire nĩ icio nĩ brother cia Jesu, nĩ sister cia Jesu, agĩteng'e. Nyonaga tarĩ ũhoro woimire ndini-inĩ ũngĩhunjia mũno ũkandĩkĩrwo karatathi kinyia hau mathaa nĩ mathirire. Agĩtwara karata. Andũ anyu rĩ magwetereire ha? Andũ arĩa mũciaranĩirwo magwetereire ha? Andũ arĩa othe mwĩtanĩtio nao magwetereire ha? Ambe arũgamie kĩhunjio. Andũ a mũndũ nĩ andũ rĩngĩ ndũngiuga nĩ oru na nĩ ega. Na nĩkĩo tũkũragwo kuma kũrĩa ũciarĩtwo. No nginya ũkũrwo ona ũtungata-inĩ ũkũrwo ndũkainamĩrĩre rũrĩra rwaku. Na wĩ mwĩte na maguta ma Ngai ndũinamagĩrĩra kĩhumo kĩa rũrĩra rwaku. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ. No ciarĩ cini ya Asha. No nginya akorwo arĩ cini ya aria maitũ na arĩa maitũ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai na makaũgwatĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a nyũmba yakwa ĩrĩa nene mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ritho rĩake rĩngĩndora na rĩnyone ũthingu-inĩ ũtheru-inĩ na wĩhokeku-inĩ wake, nderwo nyingĩre thĩinĩ wa hama, Theophilus yothe ĩingĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ arĩa marĩ hakuhĩ na niĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ Jesu wa confirm ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana.
akiuga ariũ na arĩ a maitũ na a maitũ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa kiugo kĩa Ngai makaũnyita makaũgwatĩria makawenda. Mwathani arogocwo. Acio angĩ marathiĩ ndĩa-rĩ na cia matiganai mathiaga gĩtatĩ kana ũrenda gũthondeka mathiaku mathiaga gwa tata wao wa rũgongo gũcia mathiaga kwa Johana. Mwathani arogocwo. Makiona mahĩtũkĩre kanitha makĩmuoya ta njĩra atĩrĩrĩ na nĩ brother cia Jesu Kristo nĩ nyina Mariamu hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho na matirĩ kanitha ũrĩa mũria rahu ti hĩndĩ yambĩrĩria mbara. Mwathani arogocwo. No Ngai atũiguĩrĩre tha, no Ngai atũririkanire. Bwana asifiwe sana. Nuhu akĩrwo aingĩre thabina na akĩrwo Ngai nĩwe ũmuonete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akona ũthingu wake no gakinyanĩra gĩkĩro no gakinyanĩria ikĩro iria ikenagia Ngai. Ingĩra hamwe na andũ aku. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 7 kwambĩrĩria laini ya mbere. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tarekei ndĩmũrie kĩũria ti itherũ tondũ na inyuĩ mũkĩrĩ kĩrĩa-rĩ. Andũ acio matiathiaga kanitha kũrĩa Jesũ ahunjagia? Pastor Lucy, ndũgeterere andũ anyuku. Ona andũ aku ndũkameterere ku. Yaya, arĩa mwĩtanĩtio nao nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Aya ũngĩ makaĩra matingiuga nĩ ũretĩĩa. Bwana asifiwe sana. Matingiuga nĩ ũreka atĩa? Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndũkanende gwetha bĩba kũrĩ andũ. Ndũkanende gwetha bĩba gwĩ kĩrĩndĩ. Nuhu akĩrwo nĩ Ngai tonya we mwene. Katiguo kiugo gĩa twĩra. Tonya tonya ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ arĩa magũthagũthaga thabina-rĩ nĩ mageraga hau Nuhu agĩaka thabina. Bwana asifiwe sana. Nĩ monaga agĩicũhia mbaũ akĩhũra mbaũ randa? Nĩ monaga agĩteng'erera mĩcumarĩ? Ũguo marĩ o mĩhang'o-inĩ ya mũndũ thabina ĩrĩa akĩte ĩmũhonokie. Okorwo wakĩte thabina ya kĩgongona gĩkĩ ĩkũhonokie nĩ ũkuoneka ũkĩgĩra mĩcumarĩ, nĩ ũkuoneka ũkĩgĩra rũbaũ, nĩ ũkuoneka ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ, no thabina ĩno wakĩte nĩyo Ngai aroiga ũtonye. Ngai akĩaria na Nuhu akĩmwĩra tonya we mwene tondũ we nĩwe nyonete. Tonya we mwene tondũ we nĩwe thurĩte na nĩwe ndĩĩte mũno rũciaro-inĩ rũrũ. Ũguo rika-inĩ rĩaku Nuhu nĩ nyonete ũhonokanio. Gatagatĩ-inĩ kana kĩa rika rĩaku, gatagatĩ-inĩ ga thuri a rika rĩaku nĩ nyonete wĩ mũndũ mũtĩĩkanu. Mwathani arogocwo mũno. Twĩra-inĩ akaigana? Ya gatandatũ ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Kĩambĩrĩria? Kĩambĩrĩria? Bwana asifiwe sana. Na Nuhu arĩ wa mĩaka rĩrĩa mũiyũro ũcio na rĩrĩ Nuhu agĩtonya thabina me hamwe na ariũ ake na mũka na aka a ariũ ake nĩ ũndũ wa maaĩ macio ma mũiyũro. Mwathani arogocwo. Agĩtonya na andũ a nyũmba yake na agĩtonya na mũka na aka a ariũ ake. Na enda kwĩrwo ũũ, Mwathani arogocwo kanitha. Korwo nĩ to mũthĩ ũigue mũka wa mũrũguo nĩ ekũingĩra thabina ũngĩmĩhinga no cinĩrĩre. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ to mũthĩ ũigue your brother in law nĩ ekũingĩra thabina nĩ gwetha macuma marĩa maritũ mũno atangĩhota kuoya. No nginya ona aka a ariũ a Nuhu, Nuhu amehereirie akĩmera tondũ mũrango nĩ mũhingo. Mwathani arogocwo. Ndamahingĩrĩirie. Mũka wa Nuhu ndamarorire manyira. Ũyũ mũraihu magũrũ make. Inyuĩ na inyuĩ nĩ mũmenyerete irumi cianyu, icio nĩ cianyu, icio ti cia bishop wanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
mutumia wa Nuhu ndairirio ngoro ni aka a ario ona one maigirire thiini wake umuthi uyu mathaini no aroigwa no uigire thabina na mangihinga. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndukae guteithie. Haleluya. Nacio nyamu cia maguru ni turaini akaigana ya kanana. Nacio nyamu cia maguru mana cia mithemba iria itari mugiro ona iria cia mithemba iria i mugiro na nyamu iria injoya ona nyamu yothe iria itambaga thi igigitonya thabina thiini kwi Nuhu o igiri jamba naga o ta uria Ngai athire. Bwana asifiwe sana. Ungiathwo ni Ngai wathike ihonokero ni rihuthaga. Ungiathwo ni Ngai uigue mugambo wa Ngai utungata ni uhuthaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha muno. Hari undu mwe ndirenda gukwira. Haleluya. Ati o ta uria Ngai athire Nuhu. Muthenya uyu ri ni wathitwo ni Ngai umumathirie mioyo, umumathirie mioyo igana. Ni wathitwo ni Ngai umuhonokerie mioyo, umuhonokeirie mioyo igana. Umuthi uyu ri ni wathitwo ni Ngai umurutire wira. Wira wa Ngai urutite uriku na wiha wira ucio. Wira ucio wiha. Mwathani arogocwo. Taririkana Nuhu niwe wakite thabina na no aramera mwirirei tondu mbura ni kura nene no matiraigua. No undu wothe Ngai athire Nuhu ni athikire. Maandiko makoiga atiriri na guikinya atiri ati matuko macio mugwanja mathira mai ma muyuro ucio munene makigwata kuhumba. Haha thiku ici mugwanja ri nyonaga Nuhu tamatari hamwe na muka. Nyonaga Nuhu tamatari hamwe na ariu ake. Nyonaga Nuhu tamatari hamwe na aka a ariu ake. Tondu ni maandiko moigite magicokanire. Bwana asifiwe sana. Gucokanira githe ti kuga ndocio ni matiganite. To kona muka wa Nuhu ni urite akamutigania gia kathabi. Ndikwaria turaria turi urutanini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kirinde kia Ngai riria giacokanirira kiaragia mugambo umwe. Kirinde kia Ngai riria giacokanirira kihoyaga ihoya rimwe. Witikio koragwo ari umwe nake Ngai ni aceraga. Mwathani arogocwo. Uguo ihinda ria kwaraniria mundu na uria ungi endanai mundu na uria ungi. Iguanagirai tha mundu na uria ungi. Kou ni gucokanire. Kou ni gwika atia? Ni gucokanirira. Mwathani arogocwo. Twaranagai mundu na uria ungi. Kou ni gucokanire. Bwana asifiwe sana. Kou ni gwika atia? Ihinda ria gucokanirira ni riri. Ihinda ria andu kunyitana muno ni riri. Ihinda ria andu kugia ngwataniro ni riri. Ihinda ria mahoya ma ngwataniro ni ririku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nitubatie gukorwo tukimenya, o mundu akorwo akimenya Sadiraka wake no, Mishek wake no, Abednego wake no, na Danieli wake no. Mwathani arogocwo. Uriogita uramenya mundu ucio no mucokanirire na muhoere undu no hinge. Oho ni ubatie kumenya Kaini waku no. Tori cio muriganite iwe Kaini waku wona gatariu. Mundu wa gukuraga ngoro na gukuraga biu riria wi wira-ini mwe na andu acio matiagaga rugendo-ini. Ni urabatara kumenya Penina waku. Tori cio muriganite iwe Penina waku no. Ati niwe. Bwana asifiwe sana. Ni ubatie kumenya Penina waku na no mukorwo muhakanite uguo mugunda na Penina. Mwathani arogocwo. Agaguthirikagia. Kwaje ugiakia jiko na kiarakia gas.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nuhu matuko mugwanja magithira. Ihinda rigithira. Ihinda rigikundera. Ndendire kumenya mukakana nĩ maiguanĩte na aka ariũ wake. Ndendire gũtaũkwo kana nyina wa ciana nĩ araiguaga na ciana. No ihinda rĩa kinya na matuko mathira, ariũ na arĩ ithe witũ. Matuko mathira akĩmera nĩ ihinda rĩu rĩa mũthuri kũruta wĩ. Athuri nĩo mahingaga kĩ? Kana gwaku nĩwe ũhingaga? Bwana asifiwe sana. Athuri githĩ tio mahingaga mĩrango? O mũtirĩ? Kinyona wakahũra maroiga ndarĩ mana nĩ tũĩ kakũrathire atĩa? Woiga atĩa? Tondũ ũroiga tũtirĩ ũrorete karũhũra ũguo. Rũcio tuĩrie ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩgĩkinya rĩa mũthuri ũyũ akĩhinga mũrango. Akĩhingĩrĩria nyamũ iria thĩtwo nĩ Ngai. Akĩhingĩrĩria andũ arĩa erĩtwo athe nĩ Ngai. No andũ arĩa marĩ aingĩ nĩ arĩa matamũiguire. Andũ arĩa marĩ aingĩ nĩ arĩa matamũtaũkirwo. Andũ arĩa marĩ aingĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ arĩa moĩ kugĩrĩria na gũkaya. No nyũmba ya Nuhu, Bwana asifiwe sana, mũrango wahingwo wa thabina no kũhorera, no gweterera. Nyamũ ciahonokirio ithenya-inĩ rĩa andũ tondũ andũ matiaiguire mũgambo wa Ngai. No nyamũ ikĩrwo cingĩre thĩinĩ wa thabina ciateng'eraga ihenya na itiahenagĩrĩrio na breni. Ngũkũ itiahenagĩrĩrio na mbembe, ciaiguire mũgambo wa Nuhu. Nyamũ cia gĩthaka nĩ iraigua mĩgambo ya Ngai, no andũ akwa matirarũmbũiya matuĩro ma ciira wa Jehova. Nyamũ cia gĩthaka nĩ irakũrana mahinda na mathaa. Nyoni igathama igathiĩ bũrũri ũrĩa wĩna bũthi, igakũrana mahinda na mathaa. No andũ a Jehova matirakũrana matuĩro ma ciira wa Jehova. Maikarĩte o hau. Ndaiguire mũthuri ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ mũkũrakũrũ, ĩno yoira ta mbura ya njahĩ. Ndaigua kwĩ mbura ya njahĩ na ya minji. Kwĩ hĩndĩ yoirĩte ũguo, ndakĩigua ka 1940K. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie tiga ng'ano. Tiga gũthikĩrĩria ng'ano cia iheti iria kũherethi waregete. Mwathani arogocwo. Thikĩrĩria rũgano ruo rĩ hinya na rũgano ruo rĩ ũhoti rũtigatũme ũhingĩrĩrio mũrango. Tondũ ng'ano cia andũ, Bwana asifiwe sana, nĩ ikũingĩha. Ng'ano cia andũ nĩ igwĩka atĩa? Ng'ano cia andũ nĩ igwĩka atĩa andũ a Ngai? Twĩ raini ya kaigana? Reke tũthome raini ya 11. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akinyĩtie mĩaka 600, o mũthenya wa 17 wa mweri wa kerĩ wa mwaka ũcio, mũthenya oro ũcio nĩguo matherũkĩro mothe ma maĩ kũrĩa kũriku mũno matothokire. Nayo mĩanya ya kũrĩa igũrũ ĩkĩhingũrwo. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Mĩanya ya kũrĩa igũrũ ĩgĩka atĩa? Rekei twarie, mĩanya ya kũrĩa igũrũ ĩgĩka atĩa? Ũguo no ũhingũraga. Mũtikarũgame ithenya-inĩ rĩa gũteithia Ngai we. We rũgama wega. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ate twĩ raini ya 10 na kĩ? Reke tũcoke raini ya thutha hanini, raini ya 11. Na rĩrĩ, ũthikĩrĩrie mĩeri ũrĩa yatarwo. Andũ arĩa mena karamu moĩ mwandĩke. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akinyĩtie mĩaka 600, ĩyo nĩ mĩaka 6 o mũthenya wa kĩ? Wa 10 wa mweri
Uguo mbura yoirire ri? Mweri 17 Mwathani arogocwo. Uguo no thikũ ithatũ ciathirĩte kuma Valentine yagĩthira. Tũgĩtara rĩu, tũgĩtara. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hey. Katuthi kahora. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akinyĩtie mĩaka 600, o mũthenya wa 17 wa mweri wa kerĩ wa mwaka ũcio, mũthenya oro ũcio ri, nĩguo matherũkĩro mothe ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno matothokire. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩanya ya kũrĩa igũrũ toigana hinya. Nayo mĩanya ya kũrĩa igũrũ twĩra-inĩ ya 11 ĩkĩhingo. No wahingũra. No wahingũra. Andũ nĩ matige kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩehĩtire akiuga nama nginya thĩ gathira gũtirĩ mũndũ no mũhaka Jesu aikũrũ. Nĩetiria no mũhaka Jesu aikũrũ. Oragwo nĩ inyuĩ thogothania itu no mũkume hau ũguo he njĩra. Hau he kĩ? He njĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩehĩtire akiuga nama. Andũ othe no nginya makua. Andũ othe no nginya mekage atĩa? Andũ othe no nginya mekage atĩa? Ndenda tũtwarane. Andũ othe no nginya mekage atĩa? Bwana asifiwe sana. No andũ arĩa ahithe matirĩkuaga ihinda rĩao rĩtarĩ. Andũ arĩa marũthĩrĩirio na ritho rĩa tha nĩ Ngai matirĩthiraga nĩ tondũ wa mũiyũro wa maĩ. Matirĩthiraga nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mwaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Marĩthiraga marĩ wĩhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya mũno na ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene mũno, tondũ ona mũriũ akuire ihinda rĩake rĩaki. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo akuire ihinda rĩake rĩaka atĩa? Rĩrĩa ahetwo nĩ Ngai ihinda ikuhĩ mũno na ihinda ikunderu mũno na rĩkĩgarũra thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wa gospel. Mwathani arogocwo. Tondũ igũrũ nĩ rĩgũkĩhingũrwo rĩ, na kũrĩa igũrũ mĩanya yaku ĩkĩhingũrwo rĩ, ũmũthĩ tũrenda kuga nĩkĩ? Nĩ ngo. Andũ marauga nĩkĩ? Tondũ nĩ marahoya Ngai. Ngai amahonokie mũiyũro-inĩ. Haiya, kei twarie. Ngai ahonokie andũ mũiyũro-inĩ ũrĩkũ?
ti ihinda rĩa kũrũgamia mbura, ona ti ihinda rĩa kũgiria maĩ mathererie andũ, nĩ ihinda rĩa andũ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra mere Ngai nĩ twĩhĩtie. Na nĩ twamenya nĩwe ũhingũraga igũ, nĩ twamenya mbura nĩ ya kuma hĩndĩ ya Nuhu, mbura nĩ ya, na nĩwe waninaga andũ nayo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niwe waninaga andũ, niwe waninaga andũ, na maĩ matothokire na gũkũ thĩ mweri cigana? Mweri 17 mweri wa ĩrĩ BC, mwaka-inĩ ũrĩkũ? 648 BC. Nĩ mwanathoma maũndũ macio, before, after. Inyuĩ mũrĩ andũ athomu, nĩ ngũmũtarithia mathabu macio. Rũgama ũguo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. Nayo mbura ĩgĩkiura thĩ matukũ 40 mũthenya. Nayo mbura ĩgĩkiura thĩ matukũ 40 mũthenya na kĩ? Rekei twarie. Ikiura matukũ 40 mũthenya na ũtukũ. Icio nĩ thikũ cigana? Nĩ maũtukũ na mĩthenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ day and 24 hours ikiura matukũ 40. Mwathani arogocwo. Teka ithabu rĩa rĩrĩ. Haleluya. Haha mbura yambĩrĩirie kuura rĩ, teka ithabu yathirĩire ha. Ũnjĩkĩre ithabu kahora, tondũ nĩ ũtarĩirio wega nĩ kiugo kĩa Ngai. Yambĩrĩirie mweri wa 17, mweri wa kerĩ, mwaka-inĩ ũcio. Nĩngũkwĩra mwaka ũcio kũwona ha. Mwathani arogocwo. Na rĩu ningĩ haha kuongerera thikũ icio 17 nĩ hagĩa na thikũ ingĩ, mĩthenya ĩngĩ 40 na maũtukũ mangĩ 40. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ matukũ maigana? Ndenda matukũ macio 40 wangĩrĩra matukũ maya 17. Eh? 57. Mwathani arogocwo. Matukũ 50. Matukũ maya 57. Bwana asifiwe sana. Thikũ cia kũhunjia ciarĩo thikũ icio 17. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter wa mbere, matukũ ma Nuhu magĩkundera no makũruta wĩra makĩarama. Mwathani arogocwo. No makwarĩria andũ magĩkundera tondũ nĩ amenyaga kĩrĩndĩ nĩ kĩmũhutatĩire. Kĩrĩndĩ nĩ kĩhutatĩire Ngai. Ũmũthĩ ũyũ kwaria nĩ tũkwaria, no matukũ ma kũruta wĩra nĩ megũkundera. Na matukũ ma kũruta wĩra makundera ona ma mĩarĩrie nĩ mekũnyiha mũno mũno mũno. Thikũ 7 nĩ thikũ nyinyi mũno cia andũ makĩrwo meharĩrĩrie, no thikũ 10 ciarĩ cia Nuhu kwĩta mũcemanio hamwe na nyũmba yake. Andũ akwa, tondũ andũ arĩa na kũrĩa nja matiranjigua rĩ, tondũ andũ ana gũkũ nja matirathikĩrĩria rĩ, tondũ andũ ana gũkũ nja matirona ta harĩ ũndũ ndĩreka rĩ, inyuĩ rĩ mũtigĩtĩkĩre mũingĩre thĩinĩ wa thabina. Ngai nĩ egũkũhe ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na nyũmba ya thoguo. Ngai nĩ egũkũhe ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na arĩa mwĩtanĩtio nao. No thiĩ ũmere ihinda nĩ ikunde. Ihinda nĩ ikunde. Nĩ tũratwarana. Ihinda nĩ rĩku atĩa? Isaia akĩarĩrio nĩ Ngai akĩrwo, cokia andũ thĩinĩ wa nyũmba ya na thĩinĩ ũmahe kĩrĩra, tondũ nĩ gũkũgomanĩrwo nĩ nduma ndumanu mũno. Ihinda rĩa kũgomanĩrwo nĩ nduma ndumanu nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kwarĩria nyũmba ya thoguo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa gwĩta andũ arĩa ũrĩ hakuhĩ nao nĩ ikinyu. Tondũ mũrango ũyũ ũkĩhingwo, Bwana asifiwe sana, nĩ ũgwati ũrũthĩrĩirie ndirica-inĩ, ũkona your brothers uherĩire cuma ya thabina. Ũkona mwarĩ wa nyũkwa acuhĩrĩire cuma ya thabina. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga kĩa Lazaro kĩarĩrire
na riria kiari na miaramano ya murutire wa wira gitioi maithori niki tondu kiari na ihinda riega riawe no ihinda rigikundera inyinyi muno o ihinda riria Ngai etikiririe mundu gwitwo Lazaro athiarire rungu-ini ya metha ya mundu ucio. Bwana asifiwe sana. Etagwo atia? Gitonga kiau. Bwana asifiwe sana. Weciragia tamari yanire na Lazaro ihinda inene. Ni ihinda inyinyi muno. Matuku ni magere. Bwana asifiwe sana. No ihinda ria gitonga ria guthenga ria kinya. Giathie kuria maikagio thito ya andu aria aganu kiaruthiriria gikiona ona mundu uria urariaga rungu-ini rwakwa onake ni arakuire turakuire turi aingi metha-ini andu ni marathiri. Bwana asifiwe sana. Metha-ini iria ndiraikaraga ri andu aria turaikaraga nao ri ni marathiri. No ndaruthiriria ni ndirona mundu umwe ndiramenya, ni ndirona mundu umwe ndirataukwo. No thina wa mundu uyu ri aikarite githuri-ini gia ithe witu Ibrahimu akigeria kumuheneria. Ekuria thi ni amuririkanaga. Bwana asifiwe sana. Ekuria thi ni amuririkanaga. Aruthiriria ri agikora mukuru uria wiho ni mukuru munene. Hena gap ikiritwo ndangihota kuma kuria ri athie kuria akigeria guthaithana riria ihinda rikinyi. Uyu ni umwe wa aria macuhagirira ki thabina. Bwana asifiwe sana. Akiuga kuria thiri ndina ariu a maitu atano. Korwo andu acio no makinyirwo ni uhoro ri ihinda ria gucokaniriria andu ao ndari uguo ihinda Ngai ni ekurekereria ucokererie nyumba ya thoguo umere tigita ti ndarehe. Jesu ni aragira kani gitonga gia kaire ki handu andu acio matangikinyirika nda handu atangihota kumacokaniriria. Mwathani erogocwo. Nuhu ihinda rigikinya agicokaniriria nyumba yake makimuigua na makimwathikira. Bwana asifiwe sana. Gitonga gikirwo atiriri kuria thiri kwina anabii kwina Musa ni mamaigue ni mamaigueo kirikano kiugite ni mamaigueo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuhe ihinda na ndagika nyinyi muno na mathaa makunderu muno ugukire nyumba yanyu umire Jesu ni aragira. Bwana asifiwe sana. Uguo ihinda ni riheanagwo, mathaa ni maheanagwo, matuku ni maheanagwo, no ihinda ria kuruta wira nirio rikoragwo ririarie. Ihinda ria kwaria rikoragwo riri ikunderu muno. Mwathani arogocwo. Mathaa ma kwaria makoragwo memanyi. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiri thiini wa kamari-ini ga 13 muthenya oro ucio noguo Nuhu atonyire thabina me hamwe na ariu ake na nio Semu na Hamu na Jafethu na mena muka na atumia ya ngwiciria mari andu agititwo no na matiratigwo. Ngwiciria matiari atumia kibimbi matithire kuri maifatha-ini niwe wakaga thabina guku. Mami ndirahingire kwi muthuri wakaga thabina. Bwana asifiwe sana. Matiari atumia akibimbi mari atumia gwathikira ati mwanake ucio ni wau ni wa muthuri uria muceke muraihu muiru mutungure wakaga thabina kuguo akagwo gwitu twakaga thabina kuri andu moiga ithue ai turahikire gwa thinjiri we niwe muthinjiri. Bwana asifiwe sana. Ndirahikire kwa bishofu we niwe bishofu riu njuguna niwe bishofu ni thina. Bwana asifiwe sana. Niĩ bishofu ndĩnyi
nyumba ya nding'uri. Haleluya. Ngai agacoka kanjihokera kigongona gĩa Theophilus na ndigĩtiga na thutha. Ĩno nĩyo nyũmba yakwa. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie atĩ no ũikie atĩ kwa Njũgũna na ici atĩ ũrĩũka ngakũhe ngari ĩno yaũ. Nĩ mũgũre ya? Ũguo ndũgoke ihenya. Ona John ndamwĩrire na ũkĩhikania rĩ ũmerage tũindo tũtũ nĩ twa mũtheti twaku. Nĩ mũgwetha? Bwana asifiwe sana. Aka aya ariũ a Nuhu nĩ aka mahekete gĩtĩo. Tondũ he handũ raigua ta maratigwo. Ariũ a Nuhu magwetwo nao mageka atĩa? Tondũ marĩ andũ agima. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ acio magĩtonya me hamwe ndara gĩthaka o ndara gĩthaka kĩruka kĩayo. Onamo mahiũ mothe iruka ciamo. Na tũnyamũ tuothe tũtambi tũrĩa tũtambaga thĩ. O kanyamũ kĩruka na njoya iria na nyamũ iria irĩ njoya. O nyamũ kĩruka we nĩwe ũĩ kĩruka gĩaku nĩ kĩrĩkũ. O nyamũ ya ruoya ona kĩruka icio ciothe igĩtonya thabina thĩinĩ kwĩũ o igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nũgũ ndĩaraga raini gwĩthia. Yaraga raini ongorwo nĩ gazelle ndĩaraga raini kwĩ buffalo. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩte nĩ ũkwenda ũmenye wĩ nyamũ mũthemba ũrĩkũ. Tondũ na kũrĩ ũrwara raini ndũramenye. Bwana asifiwe sana. O nyamũ yaraga raini harĩ kĩruka. Haleluya. Nowe ndũhotaga kwara raini harĩ kĩruka gĩaku kĩa ũhonokio. Wathiĩ mara-inĩ ma bara no ũgũtinĩrio tũnini twa ithano. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ mĩtungo-inĩ na Bible haha no ũgũtinĩrio kani tondũ ndũĩ kĩruka. Ũngĩmenya kĩruka gĩaku ona mĩtugo nĩ ũgĩaga. Mwathani arogocwo. Nyamũ ici igĩathĩka na ciaraga raini o nyamũ harĩ kĩruka. Okorwo nĩ hitina wa mũtĩrĩ wayo. Hiti ĩtagwo hitina wa mũtĩrĩ nĩkĩ? To maũndũ mangĩ tũgwetaga we tũgwete ino. Tũtiũĩ mũtĩrĩ nĩkĩ na hiti nĩkĩ. Hiti yaraga raini harĩ hiti. Ai tũtitwarane. Harĩ hiti iria ingĩ kana ciao. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ng'ombe ndũngĩamĩonire kũrĩ Wambũi mũrĩndũ. Wambũi Mwathani arogocwo. Arĩa me gũkũ. Bwana asifiwe sana. Oya igua gũtiga igwĩtigĩra. Inyuĩ ti inyuĩ Wambũi mũrĩndũ. Wambũi mũrĩndũ nĩ nyamũ ĩkoragwo kĩ? Na andũ aciari tene nĩ mwatũhenagia atĩ nĩ rangi ciathire kũhakwo ĩ. Na ndigiri anga Wambũi agĩteng'era nĩkĩo ona Wambũi marĩ arũrũ ũguo kuma wa Kĩbakĩ nginya acori. Ũkona Wambũi othe nĩ mahana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yagĩthiĩ gũkĩhakwo rangi ndigiri yatigirwo hau ĩkiuga haka. Ona mũthĩ ndĩrĩ. Ona mũthĩ ndĩrĩ eka atĩa. Na yatigirwo ĩkĩinĩra atĩ Wambũi no nĩ cũcũ wanjĩraga niĩ ndiũĩ kana nĩguo. Wambũi haka no ndĩahaki. Araraini harĩ mũtugo. Bwana asifiwe sana. Tauri ũcio mũriganĩtie wĩ wa mũtũ. Tamurie wewe wa mũtũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ gwĩtanwo kũrĩa gwa Karumanzĩra nĩ ĩronekana ha. Wathiĩ magongona-inĩ nĩ ĩronekana ha. Rekei twarie. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ kũrĩa mũtitũ kũhakwo tatha nĩ ĩronekana ha. Ũinamĩrĩire hanini ũhakwo kĩ? We nĩ ũkwendwo kũrane. Ona nyamũ ici ciaingĩra thĩinĩ wa thabina gũtirĩ yarire raini hene. Rũgama wega harĩa hakwagĩrĩire. Tondũ ũguo nĩguo Ngai are. Ũguo nĩguo Ngai are. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai areka atĩa? Haya.
ndiguo mutugo wacio watari na nĩ nyamu na nĩ iramenya no andũ a Ngai wametha magongona-inĩ ma njohi nimekuoneka, wametha magongona-inĩ mataragocithia Ngai nimekuoneka, tondũ mũndũ ndoĩ mũhĩrĩga na ndoĩ mũtugo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ a kanitha kamũcũngire tarehe gatĩ kau brother Irũngũ takaige haha. Atumia mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũmenya mũtugo ũngĩthiĩ ũkore mũtumia ona ũrĩa wakwa Ngai amũteithie no nĩ ndĩmuonagia ũcio ndarĩ na thĩna. Ũkore mũtumia arathiĩ agaikara thĩ ũguo ũkamenya haha hatirĩ tondũ mũtumia mũũgĩ nĩ aringaga kĩ na agaikara na mũtu. Tarũgamai na mũringe nguo atumia, ũrĩa ũtekũringa tũmũingate kanitha tondũ no nginya mũgĩe na mũtaratara. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Angĩkorwo nyamũ nĩ iragĩa na mũtugo ona andũ a Ngai nĩ magĩe na kĩ. Tero ũcio mũriganĩtie tamenya mũringĩre waku wa nguo ti gũikara thĩ teng'ũ, ikarai thĩ. Good, gũkũ nĩ moĩ Ngai aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa watwĩtire. Tũgĩe na riri mwega, tũtigakĩrwo nĩ nyamũ, tondũ nyamũ yathiaga o harĩ nyamũ yayo. Hemũ nĩ wateithĩtio nĩ Ngai akiuga ngũrani ya mũndũ na nyamũ. Rekei tũtigakĩrwo nĩ nyamũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Tũtigakĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, tondũ nyamũ ici cia gĩthaka ti nguĩre mũtharaba-inĩ, no we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. We wĩ mwarĩrĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nyamũ cia gĩthaka itigatũkĩre, ciĩna mĩtugo mĩega ikĩoneka. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana ma. Twĩra-inĩ akaigana nacio iria ciatonyire thabina ciatonyire njamba na nga iria irĩ mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, iria cia mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, o ta ũrĩa Ngai nake Jehova akĩmũhingĩra kũu. Rekei tũthome hamwe. Nake Jehova akĩmũhingĩra. Ta thikĩrĩria ũigue kĩrĩa gĩgũtũmaga njũke hau. Kũrĩa thĩiniĩ rĩ nyamũ ciĩna mĩtugo na nĩ iraikara na mĩtugo mĩega thĩiniĩ wa thabi. No na gũkũ nja rĩ andũ matirĩ na mĩtu tondũ nĩ mahingĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo gũtariĩ ona ũmũthĩ, ũguo noguo gũikaire ona ihinda-inĩ rĩrĩ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana ĩra Ngai ndikwenda kũhingĩrĩrio nja ya hema. Nĩ ngwaria na nyũmba ya maitũ, ndikwenda gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩa gĩtonga kĩa Lazaro gũtũmana. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kĩeha na maithori ngĩrĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao. Rũgama na igũrũ wĩre Ngai, Ngai ndeithia na nĩ ngwĩrutanĩria hote kũingĩra thĩiniĩ wa hema-inĩ na ũhe ihinda ona rĩa kwaria na arĩa tũciaranĩirwo nao, ona rĩa gũthura arĩa ngũingĩra nao thĩiniĩ wa hema. Nuhu agĩthura nyamũ na ikĩgĩa na mĩtugo, no na gũkũ nja andũ matiarĩ na mĩtugo tondũ matiathĩkĩire uge wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe ũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũtaũku, Ngai arorekereria hinya wa ũgĩ igũrũ rĩaku ũtaũkwo gĩtũmi kĩa maũndũ mothe na ũtaũkwo gĩtũmi kĩa ihinda rĩrĩ. Nĩ twathikirie andũ aingĩ mũno na korona, na rika rĩu rĩa korona no rĩo rĩagererio ruo-inĩ nĩ tondũ wa maĩ.
na ngĩrũgama ngĩmwĩra Saitani nĩ kũrĩ na generation ĩrathaka nayo, na ngĩmũruta ũhoro ũcio na tũgĩthoma mũno. Tũthaithane mũno, generation ĩno ndĩgakorwo nĩyo Saitani aharĩrĩirie kũnina kana kũhũthĩra. Nĩ twarega wara wothe wa ndamathia, na tondũ nĩ tũhetwo ihinda, tũtiũĩ ihinda ũrĩa rĩigana. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ona akĩoigire ndoĩ, no ithe nĩoĩ. Tũtiramenya kana nĩ mahinda 7, tũtiramenya kana nĩ thikũ ici 17, tũtiramenya ihinda rĩa Ngai. No nĩ ihinda rĩaku ume wĩthare, wĩre Ngai nĩ waigua, na nĩ ndatua matua mega ma kũingĩra thĩinĩ wa hema. Na arĩa ũkwenda thiĩ njokanĩrĩrie, nĩ ngũmacokanĩrĩria ona ndĩmaingĩrie thĩinĩ wa hema. Tũtirĩ na ihinda rĩa kũgiria mbura yure, no twĩ na ihinda rĩa kuma twĩthare, tũregane na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, na tũregane na mawĩhia na mawaganu maitũ, twĩre Ngai atũthambie na atũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ambararia moko maku na igũrũ muge thutha wakwa. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha, ũthambie there, ũnyamũre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ti itherũ kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ya Nuhu, nĩwe waninaga andũ na gĩkuũ, nĩ ũninaga andũ na maĩ, nĩ ũninaga andũ na mbura, nĩ ũninaga andũ na heni, nĩ ũninaga andũ na ngwa na marurume, nĩ ũninaga andũ na ithingithia cia thĩ. Nĩ twĩkĩrĩte ũira, nĩ twĩkĩrĩte ũira, nĩ twĩkĩrĩte ũira atĩ indo ici nĩ ũcihũthagĩra Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kũririkania andũ. Nĩ ũcihũthagĩra kũririkania andũ atĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti. Ngai nĩ ũcihũthagĩra kũririkania andũ moime mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Indo ici nĩ ũcihũthagĩra Ngai kũririkania andũ atĩ we nĩwe mwene thĩ. Indo ici nĩ ũcihũthagĩra Mwathani mwega kũririkania andũ moime methare. Nĩ tũririkanĩte Ngai, nĩ tũmenyete Ngai atĩ we nĩwe mwene mbura, we nĩwe mwene heni, we nĩwe mwene ngwa, no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũngĩtũiguĩrĩra tha Ngai, watũhũthahũthĩria maĩ maya, watũhũthahũthĩria mbura ĩno. Nĩ tũĩ nĩ yaku, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ maĩ matuthũkaga na thĩ, na nĩ kũrĩ maĩ mahingũragĩrwo igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra. Ũguo maĩ nĩ maku, thĩ ĩno ĩnyitĩrĩirwo na maĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩa wamĩũmbire. No nĩ twahera Ngai, ũndũ ũyũ ũkũirĩtie ngoro, wohoi wa mĩhianano, nĩ twahera. Ũndũ ũyũ ũkũirĩtie ngoro, wa njũragano, nĩ twahera. Thakame ĩitĩkĩte ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, Ngai nĩ twahera. Magongona marutĩtwo mategũkũgocithia, Ngai nĩ twahera. Wĩra wothe ũrutĩtwo ũgakũiria ngoro, ũgatũrekereria ihũra-inĩ rĩaku, Ngai tũrekere. Twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi mwega, na twoiga nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera. We ũhingũraga maĩ ma igũrũ, we ũtuthũraga maĩ na thĩ, we ũrutaga maĩ njũĩ-inĩ ũkamathereria ũrĩa ũkwenda.
nĩtwetĩkia indo ici ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩtwahera Mwathani tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene riri. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, tũiguĩre tha. Eheria nduma kĩgongona-inĩ gitũ, eheria ũru kĩgongona-inĩ gitũ, tondũ ũratwĩrire haha nĩho ũthurĩte. Ũtũthikĩrĩrie twĩho, ũtwamũkĩrie twakaya. Twathaithanĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao, twathaithanĩrĩra ciana citũ cianake na cia airĩtu, twathaithanĩrĩra aciari aitũ. Nĩtũkũmacokanĩrĩria tondũ ihinda nĩ inyinyi rĩtigarĩte. Matukũ ma Nuhu marĩ 17 magũcokanĩrĩria nyũmba yake, na ithuĩ tũhetwo ihinda rĩrĩa tũtoĩ ũrĩa rĩigana. No nĩ twagũthaitha Ngai, ona wĩra waingĩha, ona wĩra warama, na matukũ ma kwaria makundere, tũhe rũrĩmĩ rwa kũiguĩka. Thĩ ĩno yothe nĩtũkwanĩrĩra na tuge Ngai nĩ Ngai, na tuge nĩ Ngai ũrakarĩte, tuge nĩ Ngai ũiguĩte ũru, agatũma araika ake arĩa 7. Mũraika wa mũiyũro agatũmwo, mũraika wa heni akarekererio, mũraika wa marurumĩ akarekererio, mũraika wa mbura akarekererio, tondũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ agaĩte wĩra wake matu-inĩ. Tũretĩkia maya nĩ mawĩko maku, tũretĩkia ũyũ nĩ hinya waku, tũretĩkia ũyũ nĩ ũtorania waku, no nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tũgĩkwĩra nĩ tũragũtaũkwo, tũgĩkwĩra nĩ tũkũĩ, tũgĩkwĩra nĩ tũkũmenyete. We Ngai ũtericũkagwo, Jehova mũnene wa nene, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Mũraika wa Ngai agĩceria Johana matu-inĩ, akĩmuonia thito ya Ngai, kũrĩa huho cigagwo, kũrĩa marurumĩ maigagwo, kũrĩa heni cikaraga. Johana agĩthitũka. Ngai nĩ ngũgũtĩĩa mũno, we ũhithũragia hitho cia igũrũ, ũkahithũrĩria arĩa wendete, ũkaguũrĩria tũkengana arĩa matarĩ kĩene, no ũkaguũrĩria andũ a karũru gaka kanini. Tũteithie Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ aitũ marĩ mabũrũri ma nanja, twamataranĩrie na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ aitũ marĩ kũraihu, twamataranĩrie na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ aitũ tũtarĩ nao, twamataranĩrie na kĩgongona gĩkĩ. Haha ũraigua gũthaithana gwitũ, haha ũratũiguĩra tha, haha ritho rĩaku rĩtũcũthĩrĩirie, ritho rĩaku nĩ rĩtuone Ngai, rĩtũiguĩrĩre tha. Njĩra ĩrĩa ũgũtũhonokia nayo nĩwe ũĩ, ũgitĩri ũrĩa ũgũtũgitĩra nĩwe ũĩ, no ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twagwĩta Ngai mwene heni, twagwĩta Ngai mwene mbura, twagwĩta Ngai mwene marurumĩ, twagwĩta Ngai mwene ithingithia cia thĩ. Nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakũnenehia, na twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai.
we mutheru mũrĩithi mwega, we mutheru mwene ũhoti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakwambararia mũno, twagũtĩĩa na twagũkumia. Ũgooci nĩ waku Ngai, hinya nĩ waku Ngai, ũtoorania nĩ waku Ngai. Twahoya ũgitĩri, no ũtũgitĩre, no ũtũmenyerere, tondũ tũrĩ andũ aku. Andũ manahoya ũgitĩri kũrĩ mĩkora ya thĩ, andũ manahoya ũgitĩri matikanyitwo mĩgwate. No ithuĩ ta kĩgongona gĩkĩ twahoya ũgitĩri wa maĩ, twahoya ũgitĩri wa ngũa, twahoya ũgitĩri wa ithingithia cia thĩ, twahoya ũgitĩri wa rũhuho rwa thĩ, tondũ nĩ indo ciaku na ithuĩ tũrĩ andũ aku. Ndũkareke twĩhio nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkwĩgie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Ndũkareke twĩhio nĩ mbura ya mbembe, ndũkareke twĩhio nĩ mũiyũro. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Mwathani. Twetie ũgitĩri kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ndũkareke tũkue tũthire, ndũkareke tũthinĩkanio, ndũkareke indo citũ iharaganio, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ na twĩ na ma, nĩwe ũhũthagĩra mbura, nĩwe ũhingũraga igũrũ, mbura ĩkoira thĩ, nĩwe ũrekagĩrĩria gĩthingithia, mũraika wa gĩthingithia, mũraika wa maĩ, nĩ araika arĩa anene, araika arĩa marĩ ũhoti, arĩa ũthagathagĩte moke mehie thĩ, na marehia thĩ nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Araika arĩa marĩ ũhoti, araika arĩa marĩ hinya, araika arĩa anene, na mũraika ũrĩa waceririe Johana matu-inĩ. Tũtiĩmainamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Ngai Ithe, tondũ Johana nĩ akanirio nĩ mũraika thutha wa gũceria igũrũ rĩa rĩtariĩ, akĩrirĩria gũturĩria mũraika ndu. No mũraika akĩmwĩra, menya wĩke ũguo, menya ũndurĩrie ndu niĩ, no ũndũ ũcio wĩke no turĩrie Ngai ndu, no mũgocithie. Nĩwe twainamĩrĩra mwene araika aya ohete hinya na wathani, aya onengerete mbakũri mũgwanja, aya onengerete mĩtũrirũ mũgwanja, mahuhe coro, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai, tondũ igongona nĩ irutĩku kĩgongona-inĩ. Mũraika ũrĩa ũranengerire gacuri kaihũrĩte ũbumba, aragatũkanirie na mahoya ma andũ arĩa amũre na thakame ya andũ arĩa athingu. Mahoya maitũ marotukana na ũbumba ũyũ ũnyitĩtwo nĩ mũraika. Ngai ũtũtharĩre kĩgongona gitũ, Ngai ũtũthare, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We mwene thayũ, we mwene riri, we nĩwe twainamĩrĩra, we nĩwe twatũgĩria, we nĩwe twanenehia, we nĩwe twambararia, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ ũhingũraga igũrũ, wĩ ũhingũraga igũrũ rĩkoima mbura ĩgoka kwehia thĩ, na kũrĩa mbura ũrekagĩrĩria
yarĩtio nĩ ibuku rĩa Amosi, yarĩtio nĩ ibuku rĩa Joeli, yarĩtio nĩ ibuku rĩa Thama, yathĩkagĩa na kĩmera tũkarĩa tũkahũna. Nowe ũrekagĩrĩria mbura ici ciothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, we ũrekagĩrĩria mbura cia mĩthemba yothe. Kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mbura ya bũthi, kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mbura ya mũiyũro. Nĩ twagũthaitha thaithĩka tũgĩkwĩrwo tũhe ũgitĩri, no tũiguĩrĩre tha. Ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte nĩ tũkwarĩria arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ tũgũthiĩ matũũra-inĩ, nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gwathanika hoto ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike urie kwenda wakwa mwaririria ndukandige ndĩthĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ muno muno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo gũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathanika hoto ndikama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo Jesũ agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko
tũnyariirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũnyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia ndirĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ no rĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake.